Kauntĩ ngũrani thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley ikoretwo igomeirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie thirikari gũtũma mbĩrarũ cia kũgitĩra bũrũri nĩguo gũteithia maabithaa borithi kũhũrana na aici aya. Nĩguo kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũrehe thayũ na ũrũmwe gũkũ, thirikari cia kauntĩ inya iria nĩ LAIKIPIA, SAMBURU, BARINGO hamwe na ISIOLO nĩmagĩte na gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũcira ũrĩa magũtigĩrĩra thayũ nĩwacokereria makĩria gũkũ. Magĩtongorio nĩ mũikarĩrĩ wao rungu rwa ngwatanĩro ya Cooperating for Peace and Development Benjamin CHEMBOI, ũrĩa nĩ ngavana wa BARINGO. Magavana aya maugĩte mbara ici icũngĩrĩirie wanangĩki mũnene, ũndũ ũrĩa matangĩenda wĩcokere rĩngĩ. Our communities have been conflicting on sources of pasture and water, and that has led to loss of lives, loss of livestock, and those kind of things. And so we have come together to think about and to chart the way forward on how we can leverage on the resources that we have. We can leverage on the support of development partners. CHEMBOI aroiga thĩna mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbara ici nĩ thĩna wa maĩ na nyeki ya mahiũ, akiuga nĩ meharĩirie kwenja ithima nyingĩ na gũkũria nyeki njiganu nĩguo kũgirĩrĩria thama ya arĩithia a mahiũ. With the waters that are available, if we could be supported, whether it's by government or development partners, to do irrigation, then our people will begin thinking about alternative sources of income. Atongoria aya nĩ matũgĩrĩte birigiceni ya mbĩrarũ na maabithaa a borithi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, kuona thayũ nĩ ũcokereirie na gĩkĩro kĩnene. Tukiappreciate ũrĩa president witũ ekĩte kũrehe borithi, kũrehe thigari, kũrehe jeshi nĩ tondũ wa kũrestore thayũ, no nĩ twenda kũrora thayũ wa makĩria ya mĩaka mĩingĩ gũka na njĩra ĩmwe nĩ ya kũ-address maũndũ marĩa marehaga insecurity, maũndũ marĩa marehaga thĩna ũyũ rĩ nĩmo tũrenda tũgũka mũthenya wa mũthĩ twamarĩrĩrie na twenda kũmwacua atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana gavana ici. Gavana wa LAIKIPIA Joshua Irongo augĩte nĩ marĩkĩtie kwaria na kwarĩra maũndũ na tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ikũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe cia kaunti ici nĩgetha kũgĩe na ũrũmwe na wendo gatagatĩ-inĩ kao. Tũngĩnyitana tũka make sure andũ aitũ maĩ kũrĩa mataya atĩ mokaga kũrĩithia gũkũ kana kũnyuithia ng'ombe gũkũ nĩ makorwo mena kũndũ kwao kũrĩa maranyuithia maĩ, wakorwo nĩ ũhoro wa ũrĩithi tugerie ku improve kũrĩa tugerie ku improve grazing area ya kũrĩa matũũra-inĩ marĩa wakorwo nĩ SAMBURU, tondũ ona twaga gwĩka ũguo ithuĩ twaga kũnyitanĩra ũguo bado ithuĩ aikari a itũũra rĩrĩ no tũrĩkorwo twĩna thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kauntĩ-inĩ ya LAIKIPIA, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.